To introduce kana ndũgatwarĩra mũthingi witũ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũraria ũhoro wa kũhonia irema cia mũtũrĩre, tondũ ũrĩa ngwenda twambe tũiguithanie na tũkĩrĩ na Reverend Hosea Kariuki kuma kũrĩa mwena wa Happy Church ete o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre, o ũrĩa ũraikarania na andũ, noguo ũkoragwo ũkĩoya irema. In fact, ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera ũtagurarĩte na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na the funny thing nĩ atĩ ta rĩu cia Jesu cia Jesu nĩ cionekaga tondũ nĩ agĩthecangirwo, no ona nĩ njũĩ nĩ akĩgurarĩte na thĩinĩ, tondũ ta rĩu nĩ okay, nĩ akĩmenyaga nĩ ekũgurario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judas, nĩ ekũmũkunyanĩra. Koguo irema ingĩ tũticionaga. Irema ingĩ ti atĩ nĩ kĩrema kĩ haha thithi, hihi no ĩkorwo he icionekaga, but irema nyingĩ twĩ nacio cia mũtũrĩre nĩ irema cia na thĩiniĩ, na irema icio kaingĩ itirĩ formula ya kũhonia, tũtiũĩ, tondũ ta rĩu kĩ haha nĩ ũkuona nĩ ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ gĩkuohwo, nĩ ũkũnyua ndawa, na o ũrĩa kĩrahona nĩ ũkuona na nĩ ũkũgitĩra gĩtikae kũgurara. No kĩrema kĩa na thĩiniĩ rĩ, ndagĩtarĩ wakĩo nũ? Ũgũthiĩ kũ? Ũkwanjĩrĩria ha? Na kaingĩ ona tuonaga, na nĩkĩo twĩragwo ũgĩthiĩ ũguo, please be kind to people, geria gũkorwo na kaũmũndũ kanini, tondũ ndwĩmenya nĩkĩĩ mũndũ ũcio aragurara na thĩiniĩ. Nwetana mũndũ ũgwĩtwo Reverend Hosea, ngwĩciria nĩ okĩte na formula ya gũtũteithĩrĩria kũhonia nguraro kana irema icio iria tũkoragwo tũrogotete thĩiniĩ wa mũtũrĩre. Koguo ngakũnyita ũgeni mũno makĩria, very relatable topic, by the way. No mbere ndaya twambe tũkĩmenye Reverend ahana atĩa. Good morning. Good morning, Nozizi. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ kaũru. Rũirũ? Rũirũ nĩ kwega. Na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Amen. Nĩ tũrona ndariri njega ya maũndũ mega. Rĩrĩa ũrona kwagĩa matu ũkĩenda kwanjia kura ũguo, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ndariri njega ya maũndũ mega. Na koguo nĩ tũrathimĩtwo Rũirũ, na no tũrathiĩ na mbere wega. Na no ndĩrahunjia harĩa Happy Church, The Dream Center. Yes. Ngwenda wambe ũmageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa wa Kameme TV, na marĩtwa makwa toguo wakĩigua nĩ Reverend Hosea Kariuki wa Mũyũ kuma kũrĩa itũra rĩa Rũirũ. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Happy Church Rũirũ, The Dream Center. Twĩ harĩa Super Highway. Wona ũgĩthiĩ na kũrĩa gwĩtagwo Thika, wahĩtũka Nibs College, hau ũguo mwena waku wa ũrĩo nĩ ũkuona hema nene mũno na marĩtwa manene twandĩkĩte hau, Happy Church The Dream Center. Na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe eroreri na endwa a Kameme TV, nĩgetha twarie ndeto ĩno ĩrĩa ĩgĩmainie na irema cia mũtũrĩre. Na ndũmĩrĩri ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩhota gũcihonia atĩa? Tondũ no mũhaka irema ciũke, no mũhaka tũgurare. Rĩu rĩ, ũngĩhota atĩa kũnina ruo rwa irema icio? Ũgũtũra na ruo rũu kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka ruo rũu rũhote gũthira na ũteithĩke gũthiĩ na mbere? Yes. Nĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ formula, tondũ no nĩ tũgũkĩgeria. Tũguo ndakiuga, rĩrĩa ta rĩu wĩ mũrwaru, wĩna kĩronda handũ, we all know ndagĩtarĩ nĩ athiaga agakĩrigita, agakĩrora, na nĩ tũĩ kũrĩa tũthiaga rĩrĩa wĩna physical scar kana kĩronda, wound. Yes. No gĩkĩ kĩara thĩiniĩ na kĩngĩ kwanja kĩrehetwo nĩ andũ very close kana maũndũ magũkuhĩrĩirie mũno makĩria, rĩmwe na ndũĩ, you don't know where to start. Rĩu rĩ, ngwĩciria o ũguo tũrĩ na njĩra cia kũhonia maũndũ marĩa matũkoraga physically, onao maũndũ marĩa moka mana thĩiniĩ ma marĩa tũtarona na maitho, nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũmahonia, nĩ tondũ maũndũ macio nĩ spiritual, na koguo nĩ kũrĩ njĩra spiritual cia kũhonia maũndũ macio. Na kĩrĩa kĩbataranagia nĩ gwĩtĩkia, wĩtĩkie solution ĩrĩa ũrarehwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũhonio kĩronda kĩroneka, nĩ wonaga nĩ oka, agoka rĩngĩ na magathĩ, agoka na tũhiũ tũngĩ hau ũguo na cindano na indo ũkona hau, na agakwĩra ngũgwĩkĩra ĩno na njĩke ũũ na njĩke ũũ, agakuonia, na nĩ tondũ waku ũguo ũrona ũgetĩkia atĩ wekwo maũndũ macio nĩ ũkũhona. Na maugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe ona ti maũndũ macio ũrekwo makũhonagia, nĩ wĩtĩkio. Oh, yeah, yes. Nona ta rĩu rĩ, nĩ ndĩ na my mom. My mom nĩ mũkũrũ rĩu, she is above 80. Na my mom angĩkorwo arĩ na handũ haramũtura, ona thiĩ njethe kĩndũ ndĩmwĩre, "Mami, ndagĩtarĩ auga ũnyue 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 ndawa ĩno, rĩngĩ no ndawa ya ici cia kawaida, na rĩngĩ nĩ kũgũrũ kana kĩ. Anyua, ndamũhũrĩra thimũ ndagĩka ĩyo ĩngĩ anjĩraga, na rĩu nĩndĩraigua ta ndĩraigua wega, ndawa ĩyo ũndeheire nĩ njega. Rĩu rĩ, namo maũndũ macio ma ironda cia na thĩinĩ and those scars, nĩ wega mũthikĩrĩria maũndũ marĩa ũra tũrakwarĩria tũrĩ ahunjia, nĩ kũrĩ ataramu Counselors, a kwarĩria andũ maũndũ macio rĩ, ũngĩmetĩkia nĩ megũgũteithia kũhona na kũnina ruo rwa irema icio ciĩna thĩinĩ, icio itonekaga na maitho. Thĩna ũkaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩmwe ũrarora mũndũ ũrĩa ũrakwarĩria, ta rĩu rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũnyonire o ũguo andora an light off. Akũhũthia tu. Ahũthia tu. Nĩguo. Naguo ona ndingĩaria maũndũ mangĩmũteithia kũhonia ironda ciake kana irema ciake, ũgakora atĩ ndanateithĩka. Koguo number one nĩ gwĩtĩkia, wĩtĩkie atĩ no ũhone, tondũ kũrĩ arĩa marĩ mbere yaku na nĩ marĩ na ironda na nguraro ciarĩ nene, no makĩarĩrio na makĩhona, na ũmũthĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tondũ wona waga gwĩtĩkia, ũthi na mbere na gũ concentrate na ruo rũu rũrĩ thĩinĩ wa scars icio, what will happen nĩ atĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrũgamaga, tondũ ruo rũu rĩ rũkũrehagĩra a lot of fears. Guoya. Nona to gũtuĩkaga mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga ona kamũkanda nĩathithimũkaga. Nĩ aiguaga amaka. Rĩu rĩ, nake mũndũ wĩna scars thĩinĩ wake kana ironda icio angĩaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha ironda icio ihone, nĩgetha ruo rũu rwĩ scars icio ici rũthire, kĩrĩa kũhanĩkaga nĩ atĩ kĩrĩa gĩekĩrire those scars, kĩrĩa gĩatũmire agĩe na nguraro icio, rĩrĩa rĩothe kĩapia, mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga nĩ kũrũgama, mũndũ ũcio kĩrĩa ekaga nĩ gũtithia. Hĩndĩ ĩmwe not easy, 2018, February, February 17, twathiaga Mwea na my wife. Nĩ ndamũkuĩte na ngari yake. Twakinya o harĩa hakuhĩ ngurubani, harĩa mĩgũnda-inĩ ya mĩcere rĩ, ĩndũ probox ici ciũkaga ciakĩtie matawa cia cia mĩraa. Cia mĩraa. Iria gũtiga ithiaga ta ngari. Ngĩmĩonera harĩa, the next thing ndamĩonire igũrũ wa bonnet ya ngari My itũ, goodness. Tũhũranĩte head on. Head on. Ngari ciothe ikĩgarũrũka ngĩrora na kũrĩa ngumĩte. Oh my goodness. So what happened, my wife onokorwo nĩ yohete mũcibi, ndamuoneire gĩcicio-inĩ. The next thing ndacokire kũigua akĩnjĩra nimeumia. So niĩ ndiaringĩtwo. Ngiuma mwena wakwa, ngĩohora mũcibi, ngĩmũruta, ngĩmũkua, ngĩmũiga kando. Nona rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo, of course nĩ agĩire na thĩna, nĩ agĩire na rupture intestines. I'm so Agĩikara sorry. Aga Khan ICU for some time, agĩkwo several surgeries. Surgeries. Koguo nĩ arĩire ma nyingĩ. Oh. Now, Literally iria ironeka. Iria ironeka. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo my wife hĩndĩ ciothe na twĩ bara, angĩona ngari ya mĩraa hakuhĩ, anjĩre amba ũrũgame, amba ũthi kando, ona rĩngĩ akahinga maitho, ndarenda kũmĩona. The Ona. trauma. Aririkana. Ĩĩ, we mwenyewe nĩ atũraga athiaga na ngari nginya thabarĩ ndaihu na kĩ, ũmũthĩ ũyũ Can't. ndangĩtĩkĩra gũthiĩ na ngari arĩ wika. Koguo kĩrĩa irema ciĩkaga, hĩndĩ ĩrĩa yothe wa facana na kaũndũ An related na experience. kĩrĩa gĩakwĩkĩrire nguraro ĩyo, kĩrĩa ũthuraga kĩa naihenya nĩ kwehera. Na koguo waga kuoya makinya ona maũndũ marĩa ngũkwarĩria ũmũthĩ, Overcome. nĩgetha by faith wanjie gwĩtĩkĩra ruo rwa irema icio kana ironda icio ihone, then mũtũrĩre waku nĩ ũgũtũra ũkwamĩte, tondũ rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩagwĩkĩrire kĩrema ĩyo nĩyo raini ĩrĩa Ngai akũrathimĩire ya gwaka mũtũrĩre waku. Do you think that ĩkoragwo ĩ the case? Tondũ rĩmwe ũraiguaga ruo rũrũ ruothe rũkaumĩrĩra kũ? And will it nĩ karehe kĩndũ? Tondũ andũ maigaga hihi kaingĩ njĩra ĩrĩa ũgerete, sometimes if you are, ona to nginya ũkorwo wĩ ministry-inĩ nĩ ũkahota gũteithia andũ magere hau. No ngĩhe maũndũ, if you embrace it na wahota kũ overcome. Yeah, rĩu rĩ, harĩ kĩndũ ngwĩkĩrĩte Facebook-inĩ yakwa ũmũthĩ, na ngugaga atĩrĩrĩ, your scars may still be hurting even now. Yes, no iratura. But you can use them to help other people. Nona onokorwo nĩ iratura, yeah, no ũhote kũ reduce ruo rwacio na ũndũ wa kwanjia through the experience, ũndũ ũrĩa watũmire ũgĩe na irema icio, eh? Ũcihũthĩre gũteithia mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Rĩngĩ andũ maragera maũndũ-inĩ ta macio, nĩ tuonaga atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ iria njũru, nĩ ahũrirwo, I mean, na agĩkwo maũndũ macio mothe, yeah? Atĩ maũndũ macio ona rĩrĩa tũraria nao, tondũ nĩ magĩũkaga hĩndĩ ĩyo ũraria nake, harĩ kaũndũ agwetaga ũkona maithori merehe ona atathurĩte kũrĩra. That is pain. Nona rĩu rĩ, nĩ ũkoraga kũrĩ atimia ta acio aingĩ mathurire kũhũthĩra those experiences, those painful experiences, gũteithia atimia arĩa angĩ, na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mareka ũguo makarehe gĩkeno kũrĩ andũ angĩ, makarehe mwĩhoko kũrĩ andũ angĩ, nao hĩndĩ ĩrĩa mona andũ acio magĩkena, ruo rũrĩa rwao rũkanyihanyiha. So that is one way ona ya gũteithia kũnyihia ruo. To rĩngĩ ruo rũu no rwage gũtuĩka nĩ rwathiĩ. Ndingĩ promise atĩ 100% atĩ no rũthiĩ. Ndiwĩciria nĩ rũthiraga. Nona no kũrĩ maũndũ rĩu macio ũngĩka mangĩhũthahũthia. Makahũthahũthia. Especially hĩndĩ ĩrĩa wa share, okorwo nĩ windows, mũndũ watigirwo nĩ mũthuri wake o hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wao ũigananĩirie, ciana nĩ hĩndĩ cia high school, ingĩ nĩ kĩ ũguo. I mean, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũkoragwo ũkĩbatara rĩngĩ both parents, rĩngĩ mũthuri agĩkua, mũtumia ũcio atigwo, handũ ha andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie mamũteithie, in-laws makĩmwĩra, "Rĩu gũkũ rĩ, gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku." Kanyanga kubwa kubwa. "Mũndũ ũrĩa ũratũmĩte ũikare na ithuĩ Nĩ ndarĩ na athiĩ. ithuĩ, nĩ athiĩte." So onawe hutia bara. Hutia bara. Hutia frame, mũrango ũgeragwo nĩ andũ tawe. Nona rĩu rĩ, na plus maũndũ mangĩ maingĩ, akorwo nĩ indo cia mũthuri we kĩ, maũndũ ta macio ũguo. So mũtumia ũcio agatigwo na ruo rũingĩ, no thĩinĩ wa ruo rũu na those struggles akarera ciana, ciana igathoma, ikarĩkia, igatuĩka ng'ima. Nona rĩu rĩ, onakorwo nĩ aririkanaga maũndũ marĩa ekirwo nĩ andũ arĩa mangĩamũnyitĩrĩire mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athura kũhũthĩra those experiences gũteithia andũ angĩ, amen, gũthiĩ forums-inĩ ta icio na kũheana experiences ciake na agateithia atimia arĩa rĩu the young widows, nona rĩngĩ kũrĩ ũrĩa ũreharĩirie kwĩyũraga, akamwĩra, "No, you don't have to kill yourself." Kũrĩ ũreharĩirie kwĩyũraga na ũrage twana rĩu rĩ, akamwĩra, "Ĩhĩ, you don't have to do that. Niĩ ndatigirwo, ciana ciakwa cihanaga na ũmũthĩ ũyũ, rora ciana ciakwa, so you can make it." Onokorwo arĩ na pain, hĩndĩ ĩrĩa ona nĩ ateithia mũndũ ũngĩ na ũndũ wa maruo marĩa we agereire, maruo marĩa me thĩinĩ wake, that brings healing thĩinĩ wake. Handũ ha kuga kũrĩ andũ macuzaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire, those scars, agacitani gũtuĩka ta kĩndũ kĩa thoni harĩ we, koguo akehera kũrĩ andũ, agathi kwĩhitha, ona akaga gũtuĩka bold enough kwĩyumĩria a face the situation. Koguo akoya tarĩ ũndũ wa thoni, rĩu niĩ, ũrĩa maũndũ mathire, ũrĩa gwaikarire, ona ndingĩhota kũ-face andũ, ndingĩhota kwĩyumĩria kũrĩ andũ. Okorwo no kanitha-inĩ, twageria kũmahe wĩra, nĩ tuonaga ũkamwĩra, "Nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania, nĩ tũkwenda ũtũteithie haha." Ũkona akwĩra, "Ũi ĩhĩ, mũtungatĩri, nĩ ndũĩ maũndũ makwa ũrĩa mahanire, andũ makũnjoya atĩa? Andũ nĩ makũnjĩtĩkĩra?" Ti wega gwĩtĩkĩra scars ciaku. Ĩĩ, nĩwonaga ta rĩmwe ndatũrire na mũtumia kanitha-inĩ. She was so beautiful, no rĩu rĩ, njuĩrĩ yake rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, aikaraga ehumbĩrĩte ritho rĩmwe. Niĩ ndeciragia no No style. No style, eh? Na tũgĩikara ihinda inene mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kũgerera a friend. Nona yo ngĩgeria kuga ĩ na nyina wa ng'ania na style ĩyo yake nake akĩnjĩra, "Reverend, ritho rĩake rĩ." Plus of course ngĩkĩheo History. Ĩ, So hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩtire, yeah, nĩguo anjirie anyonie no zizi, I could not believe it. Atũraga ahithĩte, yeah, na koguo agatũra na hairstyle ĩmwe. Ti wega kũhitha kĩrema gĩaku, hũthĩra kĩrema kĩu ya gũgũteithia gũthiĩ even to the next level ya mũtũrĩre waku. Ciro wa GP, wa GP arauga atĩrĩrĩ, atĩ ici irema cia mũtũrĩre, eh, ona, Tikũgiria. Itikũgiria. Koguo ti wega kũreka irema iria wĩ nacio ikũgirie. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga ĩ, tondũ ndĩ wa single mom, eh? Hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga ĩ, nĩ ndaiguaga ndĩna thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua ciana ingĩ cukuru ĩ ikĩaria ũhoro wa baba wao na kĩ na kĩ, those kind of stories, eh? Na maũndũ macio nĩ mathumbũrire mũno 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 nginya ona itoĩ my dad, eh? Thĩinĩ wa records ciakwa rĩ, ngĩaga kwĩyandĩka Hosea Kariuki wa Wamũyũ, ngĩanjia kwĩyandĩka Hosea Kariuki, ngagĩkĩra rĩtwa rĩa my dad ona itamũĩ. Oh, okay. You know? Ĩĩ, no nĩ wakĩũĩ rĩtwa. Ĩĩ, nĩgetha ngerie kũhana ta ndĩrarũa na thoni icio, until when I came to a place ngiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma njonoke kwĩĩtania na my mom ũrĩa ũtũrĩte nani kuma ndĩ kana kanini, agiĩkĩte nani akandera niĩ? No zizi ndacenjirie rĩtwa rĩakwa nginya ibandĩ-inĩ na kĩ ndĩ mũndũ mũgima, na ngĩigua nĩ ngwĩyumĩria njuge I'm a son of a single mom. Nona na ũhoro ũcio nĩ wandeithirie na ũgĩteithia even my mom until today, yeah. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrema kĩu wĩ nakĩo ĩ, tiga kwĩhitha, wĩyumĩrie. Jesu rĩrĩa okire na ciro wa GP nĩ auga ũguo, yeah? Ũngĩthoma thĩinĩ wa John 2020, okire akĩra arutwo ake ici irema cia mĩcumarĩ na mbaru-inĩ ciake, and the Bible says atĩ arutwo makĩgĩa na gĩkeno kĩnene mũno. You know, that's what the Bible says. Koguo irema ciaku ĩ, no zizi ĩ, nĩ no ũcigarũre handũ ha gũtuĩka shame, no ũcigarũre ituĩke gĩkeno kĩa mũndũ ũngĩ, ituĩke hinya wa mũndũ ũngĩ, ituĩke mwĩhoko wa mũndũ ũngĩ, atĩ angĩkorwo ng'ania nĩ agerire hau ũguo na maũndũ macio mothe mahanĩkire kũrĩ we na nĩwe ũyũ ũmũthĩ ya. So irema icio ciaku, handũ ha cikare gĩgũturaga, ituĩke hinya wa mũndũ ũngĩ, gĩkeno kĩa mũndũ ũngĩ, mwĩhoko wa mũndũ ũngĩ. Yeah. Wow, tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Reverend Hosea Kariuki, tũraria ũhoro wa kũhonia irema cia mũtũrĩre, na angĩkorwo hena ũndũ tũraiguithanĩria nĩ atĩ o ũrĩa ũraikara thĩinĩ wa mũtũrĩre, and the funny thing about mũtũrĩre, ndũthuraga ũgũkũguraria rĩ. Wahota gũkorwo irema ici wekĩrĩtwo wĩ mwana mũnini mũno, wahota gũkorwo ũgũcemania na maũndũ megũkwenyenye na magũgwĩkĩra ironda kana irema ici wĩ mũndũ mũgima, na ũcio nĩguo mũtũrĩre, but ndũkareke ikũ define, no ũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũgĩci overcome. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũikĩranĩria nake, na no ngũkũnengeria ciringi 300,000, ciringi 100,000 na bonus ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa 137171. Account name nĩ gwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, ngũnengereria ciringi 300,000, ciringi 100,000, kana ũkũikara ũkĩnengagĩrio bonus ya 10,000 Kenyan shillings. 137171, account name nĩ gwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99. 100,000 Kenyan shillings kana 300,000 Kenyan shillings igũkorwo i ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na hĩndĩ ĩyo Reve kwaragia, ndaririkana tũkĩrwo maũndũ marĩa ũgeragĩra, the experiences ti ciaku, nĩ hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ, na hihi no ĩkorwo hau niho ũhoro wa purpose umaga ya mũndũ, tondũ kaingĩ nĩ ndarora mĩtũrĩre itũ, kaingĩ mũno ndionaga ta twaciarirwo nĩ ũndũ witũ. You have a wĩna purpose nene ĩrĩa nĩ nene gũgũkĩra. Koguo ngwĩciria rĩu nĩ wa kũmenya ũkwamba kũdeal atĩa nĩgetha ũhote ona gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ. Yeah, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, no zizi, gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku atĩ tu without a reason. A reason. Nona everything that happens to you, as long as no waciarirwo na ũgĩũka thĩ ĩno, kaũndũ kau karahanĩka kena gĩtũmi. Ũngĩthoma throughout the Bible, nĩ ũkuona maũndũ marĩa andũ arĩa tũthomaga thĩinĩ wa Bible mageraga. Mũthenya wa ũmũthĩ goodness. Twĩrutaga namo na njĩra nene mũno. Atĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ aikĩtio irima rĩa mĩrũthi, na ũrĩa Ngai aikarire nake, na ũrĩa we mwene arũgamire na wĩtĩkio wake, ũhoro ũcio onokorwo ndwarĩ mũthaka mũno kũrĩ Danieli, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Nĩtwĩrutaga. twĩrutaga naguo na ũgateithia mamirioni ma andũ. Andũ angĩ ũkaigua mũndũ auga niĩ ona ndakinya matu-inĩ Ngenda. Nĩngenda kuona Danieli, ndĩmũrie agĩikio irima rĩu rĩa mĩrũthi, hakiri was ciake going on? Ciamwĩraga atĩa, gwathiaga atĩa. Andũ aingĩ, andũ aingĩ, andũ aingĩ in the Bible. Na koguo ona ithuĩ nginya athikĩrĩria akwa a Kameme, it is good to know and understand ũndũ o wothe ũrĩa ũragerera, ũndũ wothe ũrĩa ũrahanĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ti atĩ ũrahanĩka tu oro ũguo. Ngai ndangĩtuĩka atĩ atũrehire thĩ ĩno nĩgetha aikarage tu agĩtũherithagia na maruo. No maũndũ mothe marĩa marahanĩka mekĩkaga nĩ ũndũ there is a reason. Erire Jeremiah, ũtanagĩa nda ya maitũguo nĩ ndakũĩ, nĩ ndakũĩ na ngagwĩta gũtuĩka mũnabii. Ũngĩrora maũndũ marĩa Jeremiah agerire ĩ, yeah? No nginya no wĩtagwo the naked prophet. All those things, kũndũ aikagio irima rĩa mũtondo agatigwo kũu akue, many, many, many things. Maũndũ macio rĩ, matiĩkĩkaga Ngai atoĩ. Today twathoma rũgano rwa Jeremiah, andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa ministry, ũkona maũndũ marĩa agereire and how he stood. Ũmũthĩ onani ngauga angĩkorwo nĩ Jeremiah na nĩ atoborire, onaniĩ You will, you can. Nĩ ngũtobora, tondũ ingĩtuĩka atĩ mũtũrĩre maũndũ marĩa ndĩrenda nomo marekĩka rĩ, then nĩ kuga mũtũrĩre wakwa ũkorwo ũrĩ mũtũrĩre selfish, ndĩratũra nĩ ũndũ wakwa, maũndũ mothe, it is all about me, na mũtũrĩre ũcio no zizi ndũrĩ cama. Mũtũrĩre ũtuĩkaga mũtũrĩre wĩna cama hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre waku wanjia kũhutia andũ angĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre waku wanjia gũcenjia maũndũ around you, harĩa ũrĩ, ũgakora atĩ life yaku nĩ ĩracenjia mĩtũrĩre ya andũ angĩ kũgerera njĩra ngũrani, kũgerera ũira waku ũrĩa ũngĩheana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire, kũgerera indo iria Ngai akũhete ũgashare na andũ, kũgerera gũikaria andũ thĩ, like even the young people, yeah? Na kũmahe mataro na kũmateithia kũgerera gũkora andũ marĩ hatĩka-inĩ. Ira ndĩraragia na andũ, nĩ tũkoragwo na program Wednesday tũmĩtaga A Touch of Love and Hope, eh? Tũrehaga andũ arĩa mahotetwo nĩ ũhoro wa njohi, tũgaikara hau nao, tukamahe lunch, tũgaikara nao, tũkamarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramarĩria ũguo, ta ira ndamarĩria, ũkona aingĩ ao arĩa angĩ magĩthiĩ nĩ marenda gũka, nĩ marenda ndĩmateithie. Ndamarĩria, ndamateithia, ndona magĩteithĩka. Amen. It gives me joy atĩ ona itarĩ na kĩndũ mũhuko, nĩ weka tondũ kaũndũ. Ndona mũtũrĩre wakwa nĩ ũrateithia mũndũ. Koguo mĩtũrĩre itũ no zizi tũtitũraga nĩ ũndũ witũ ithuĩ ene, na koguo ũndũ rĩu nĩ ndĩramaheaga examples nyingĩ, tondũ rĩngĩ rĩu no mone rĩu rĩ, niĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri na ndĩna kanitha mũnene rĩ, ta ndaumire matu-inĩ ngĩgwa. Ngamera niĩ rĩ, ona ngĩhonoka na makamaka mũno, ngĩhonoka niĩ no zizi nĩ ndarĩ na thirĩ wa bangi, na nĩ bangi ndĩkombithanagio. Nĩ ndarĩhire bangi ndĩ mũno ũguo, nĩ kuga ndarĩ customer, nĩ ndarĩhire ndĩ mũhonoku ciringi 10. Ona ngĩthiĩ kũrĩha ĩ, mũndũ ũcio watwendagĩria eciragia ndoka kũgĩra ĩngĩ, no ngĩmwĩra rĩu ũndũ wa kũrĩha thirĩ tondũ ndĩrahonokire. Nĩwona rĩu rĩ, ũndũ ũcio ndagereire, nĩwona mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrateithia mũndũ naguo. Okorwo nĩ maũndũ ma kũgucia thigara na kĩ, ngamonia scars, eh? Ũngĩrora kĩara gĩakwa hano zini, you can see something black, eh? Oh, You know? Thutha. Na ndĩna mĩaka over 30 kuma ndahonoka, but this scar is still there. Ngamonia nona rĩu rĩ, ndĩrahũthĩra this scar gũteithia mũndũ ũngĩ. Nona ngera mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, niĩ ndarĩ hau na ũrĩa ndakĩgucagia, ngakĩmwĩra rĩu rĩ, angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩara na ndĩna mĩaka 30 rĩ, ĩ mahũri to Ngai ũndũragia muoyo. I know. No, ngahũthĩra experiences icio na those scars gũteithia andũ angĩ. Koguo na rĩu ũcio nĩguo cama wa Wa mũtũrĩre. mũtũrĩre. Koguo mũndũ wothe wĩna kĩrema, mũndũ wothe wĩna some pain wĩnacio, yeah? Njĩra ĩmwe ya kũhona nĩ kũgeria gũkinyĩra andũ angĩ na gũteithia andũ angĩ through the experience ya those pain. Na hena atä må ndå ngä no tuguo tå some pain na ngwenda gå cokia harĩa ha shame kana ha thoni, tondå he ruo rũngĩ rũkaga nginya na stigma thĩinĩ wa society kana kũrorwo in a certain way. Ta rĩu maũndũ ta ma kũnyitwo kĩa hinya nĩwe ũcio nĩ ũndũ nĩ ruo na nĩ kĩronda, no nĩ kĩronda ke njuge very, nĩ kĩronda very, no njugire personal, ke njuge na kaingĩ handũ andũ maiguaga hinya. Koguo hihi ona ũtanaumĩra nĩ he bata gwetha like professional healing nĩgetha wambe ũhote kũhona ũtanarĩria andũ. Yeah, na actually nĩ very important, eh? Na tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa barabara ĩyo ya healing rĩ, number one nĩ kũrĩ andũ arĩa makosire that scar in one way or the other. Nguraro icio. Ĩ, nguraro icio. Okorwo nĩ toguo waheana example ya mũirĩtu nĩ anyitwo kĩa hinya, na rĩngĩ ũrĩa wamũnyita kĩa hinya to kũmũnyita kĩa hinya, rĩngĩ ona akamwĩka ngero ingĩ. Koguo ena nginya physical scars, to rĩngĩ nĩ anyitĩirwo kahiũ na those kind of things, eh? Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Jesu ĩ nĩ atũrutire maũndũ ma ũrekeri nona, na koguo rĩ, ũrekeri nozizi na ngwĩciria ĩyo nĩ topic tũngĩũka tũmĩarie haha ĩ. Ũrekeri ĩ nĩ tugaga nĩyo ndawa ya mbere thĩinĩ wa ũndũ o wothe ũrĩa ũiguaga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũhĩtĩirio na njĩra nene mũno, o njĩra ĩrĩa ũngĩkorwo ũhĩtĩirio nayo. Na koguo mũndũ ũyũ ũgerete through rape, ũndũ wa mbere nĩ kũrekera mũndũ ũcio kana kũrekera andũ acio magwĩkire ũguo. Nĩ tuonaga ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa marĩ victims a violence ĩrĩa ya 20 ya 207, eh? 27. Nĩ tuonaga amwe nĩ mathire na mbere na mũtũrĩre. They have scars, eh? But when you look at them, yeah? Ona nĩ macokire matũra-inĩ marĩa matũraga. Ona amwe rĩ, nĩ monaga andũ arĩa mamekĩrire nguraro icio and they are living with them. Nĩ kĩĩ kĩamateithirie? To let go. To let go na kũrekera. Na ũmenye topic ya Ti hũthũ ĩyo ũmenye topic. Topic ya kũrekanĩra ti hũthũ. It's not, it's Nĩ not. nditũ mũno, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Steven ahũrĩtwo na mahiga nĩ andũ mamũĩ, maramũhũra makĩmwĩtaga rĩtwa, arĩ hũba-inĩ ya mahiga macio akĩbridi na arĩ na ruo rũnene mũno, akarora igũrũ akauga, "Ngai mohere," yeah? Tondũ matiũra mareka. Jesu we mwene mũtharaba-inĩ nĩ aratuonia ũhoro wa kũrekanĩra. Nĩrĩo Auga- akĩambwo. Ĩ, akĩambwo, eh, andũ arĩa atũrĩte nao amahonetie, akamĩriũkĩria akuao, akamokĩrĩria cionje ciao, andũ matonaga makona, makona all those miracles iria ekĩte, magacoka o andũ acio makoiga o tũtikũmwenda, tũkwenda Twenda Baranaba. Twenda mũici. Ĩĩ, na makamwĩka iũndũ nyingĩ mũno cia thoni, no arĩ mũtharaba-inĩ arĩ na those scars, ruo rwa mĩcumarĩ, ruo rwa mĩigua ya thũmbĩ ĩrĩa Thũmbĩ ya ĩkĩrwo ya mĩigua, mĩigua, ruo rwa gũthecwo mbaru-inĩ na itimũ, Jesu akiuga, "Forgive them." Matiramenya ũrĩa mareka. Matiramenya. Nakuo mũndũ wothe wĩna kĩrema kĩratura kana nguraro, no ũcarie ũteithio wa ũrĩa ũngĩteithio kũrekera mũndũ wothe wa Ĩ, gwĩkire tondũ ti ũguo. itua, ti itua rĩũkaga o ũguo. Rev, atĩ ũgokĩra ũmũthĩ nĩ No, no, no. ndarekera arĩa othe hey my friend. Ĩ, andũ angĩ nĩ tũmatwaraga nginya process ya hakuhĩ mwaka mũgima Nĩ ya kũrekera. thabarĩ, yes, it's a journey. Ĩ, ndathikĩrĩria mũndũ ũguo rĩ, na nĩkĩo nĩ wega gũcaria mũndũ ũngĩgũteithia. Agũthikĩrĩria rĩ, nĩ ekũhota kũmenya mũkũgera ruti ĩrĩkũ nĩgetha agũteithie kũrekanĩra. Na wona warekanĩra rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, Kũrekera mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie, ona atumia arĩa magerete divorce, very painful, kũrekera mũndũ ũcio, mũthuri ũcio ũtagwo mũthuri waku, na nginya ona andũ arĩa marĩ around him, okorwo nĩ kũgĩagĩire na mũtumia ũngĩ na kĩ, wona wahota kũmarekera, maugaga atĩrĩrĩ ataramu, nĩ wanyihia ruo rũu, that pain, na over 60%. Kĩu gĩcunjĩ nĩ kĩnene mũno. I know. Kũrekera gwika. I know. Koguo ũgatigwo ũkĩndilu maũndũ maya mangĩ na 40%. Ũndũ ũngĩ hihi nyonete na ndiũĩ kana nĩ uma noti-inĩ ciaku nĩ kũhota gũ process, kana tondũ kaingĩ nĩ twĩyũragia ciũria na nĩũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, the funny thing, ndũrũgamaga nĩgetha ũ process ruo rũrũ. Mũtũrĩre o nginya ũthiĩ na mbere, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndigithagia. That's the sad part about life. Tuge kĩndũ nĩ gĩgwĩkĩka ũmũthĩ, divorce nĩ gwĩkĩka, mwambe mwethe ciana igũtwarwo kũ cukuru, maũndũ no nginya mathiĩ na mbere, no nginya mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩgetha mũhote kũhe ciana ici irio. Angĩkorwo nĩ watigwo mũthĩ, ndigwambia kũrĩra hagima, ndikũroka wĩra tondũ no nginya ũkĩomemerekie. Life goes on. But kũhota gũ process ũndũ ũcio, nĩkĩo kĩragwo tũthiĩ counseling, ũikare na mũndũ agũteithĩrĩrie kũhota gũtaũkwo, tondũ na aingĩ nao kĩrĩa nyonaga rĩ, nĩ mecokagia mũno, makona tarĩo gĩtũmi kĩa tiga ndekĩte ũũ gũtingĩahanĩkire, tiga ndarĩ haha. So ona kwamba kũhota gũtaũkwo nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu twĩtaga process, eh? Na ti maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga pap rĩ, ti maũndũ macio matikaraga ihinda inene. Oh yeah. No na maũndũ marĩa mekĩkaga pap rĩngĩ kaũndũ ũgũtanyaga gwĩka, ũrenda gekĩke na ihenya, eh? O ũrĩa maandĩko maugaga ũtonga ũrĩa ũkaga na ihenya ũthiaga na ihenya. Ũthiaga na ihenya. Maũndũ macio ma gũka pap rĩmwe matikaraga. No rĩu rĩ, process, it is good you learn to trust the process. Na process ĩyo nĩguo ngũcokerie kĩũria gĩaku rĩ, ĩtagia kĩndũ gĩtagwo ũkirĩrĩria, patience. Yeah, you need to be patient, no nginya wetereri. Ĩ, wetereri. No zizi kũngĩtuĩka nĩ wa experience divorce o ũmũthĩ na kĩ, wage patience, uge rĩu rĩ, ũreciragia nowe mũndũrũme kana ũreciragia nowe mũtumia, ũgacoka ũcemanie na mũndũ rũciũ ũmũhikie, then nĩwona number one ndũhonete. Yep, you've not eh Ũndũ ũcio wekĩka rĩ, ndũprocessete thĩinĩ waku. Nĩ atĩa kũrathiĩ? Nona rĩu rĩ, ndingĩra mũtwĩroreri atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wahanĩka wa gwĩkĩra nguraro icio rĩ, kirĩrĩria. Mean, ndũgeke matua, ndũgatue matua mana ihenya. Mana ihenya. Tondũ wa mahana nginya ruo. torenda kũiguithia mũndũ ũcio ũngĩ ũru. Atĩ igua ũguo ũraigua. Atĩ ũkũigua ũguo atĩ rũciũ na wĩkĩre Facebook na kĩ, na tondũ no tuonaga maũndũ macio nginya social media rĩ, nĩwona ona matikaraga. Atĩ ũkaigua ũyũ nĩ arahikĩtie na ũyũ ateo, akahikania. Akĩnyanĩria, akahikania, ona ageka ũhiki, ũgacoka kũigua ona ũcio nĩ maratiganire nĩ tondũ wa kwaga ũkirĩrĩria. Na nĩ njĩtaga kwĩgũikĩria, no nĩ njũĩ nĩ in every pain nĩ harĩ na lesson, tondũ as in nĩ harĩ na ũndũ, hena kĩndũ ũngĩkua kuma ka ona kũrĩ o kũ, tondũ it's a nĩ kĩndũ gĩcong'i gĩtarĩ gĩthaka. No ũngĩikara hau ũthiĩ through process ĩyo, nĩ ũkuona nĩ ũkuma na maũndũ mathaka hihi ũngĩbundithia kuma kũrĩ ho. Na ũbundithie andũ angĩ. Andũ arĩa angĩ. Nona tondũ o ũrĩa ũtugire harĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩragera ĩ, ndĩragera nĩ ũndũ wakwa. Wa realize atĩ maũndũ macio ndũragera na ũndũ waku wika rĩ, ona Bible, thĩinĩ wa Korintho harĩ handũ yugaga atĩrĩrĩ, magerio marĩa tũgeragĩra, to ũndũ witũ tu tũgeraga, nĩgetha andũ angĩ rĩa magakorwo makĩgerio na magerio macio rĩ, tũkatuĩka ũteithio wao. Nona koguo rĩ, nĩ wega mũndũ ũyũ ũragerera maũndũ maritũ maramwĩkĩra nguraro na ndi na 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 na, na ndihio icio rĩ, nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, atĩ rũciũ rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩlani kuma kũrĩ we. Koguo thukuru ĩno rĩ, thoma wega. Nona no zizi ũmũthĩ ũyũ we wĩ cukuru. Mwarimũ ũrĩa ũgũthomithagia aragũthomithia tondũ we Nĩ nĩ aikarire kĩrathi agĩthoma ihinda rĩrĩa rĩothe athomire, nĩkĩo arahota gũgũikaria thĩ, nawe ũgathiĩ ũgaikara thĩ ũkamũthikĩrĩria. You are learning from him. Nawe rĩ, nĩgetha ũtuĩke mwarimũ rũciũ wa mũndũ ũngĩ ũgakorwo akĩgera ũndũ ta ũcio rĩ, ĩtĩkĩra kũlan kuma harĩ ũndũ ũyũ wagera thĩinĩ waguo rĩ, ĩtĩkĩra kũlan, ikara thĩ, ĩra Ngai akũhe ũkirĩrĩria. Onokorwo ũndũ ũcio ũgũ take 2 3 4 years, kirĩrĩria, ikara kĩrathi kĩu kĩa Ngai, aria na ataramu, aria na ndungata, aria na andũ magereire the same, ũmathikĩrĩrie. Ihinda rĩu rĩakinya rĩ, mekire atĩa? Nona then warĩkia gũthoma nozizi rĩ, then nawe nĩ ũkwanjia gũtuĩka ũteithio rĩu kũrĩ andũ angĩ. And that scar now, yeah, rĩu scar ĩyo ũragerera ĩ, ĩgũtuĩka not just a scar, a painful scar, no ĩgũtuĩka rĩrĩ a beauty mark, kĩndũ gĩa kwĩrorerwo, I mean, Ta karoro gathaka. Ĩ, karoro gathaka, tondũ andũ makona, nĩ karĩ ũndũ karamarĩria. Matirona tu a scar ĩihũrĩte shame na kĩ, no marora maramĩona as a mark of beauty. Wow. Ketwambe tũikĩrie gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũgũcokerie tũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Reverend Hosea, twari ũhoro wa kũhonia irema cia mũtũrĩre, tondũ o ta ũrĩa tugire, nguraro cia mũtũrĩre nĩ igũka, no ũrĩa ũkũ-deal nacio nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩ wa bata mũno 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 makĩria. Tũgĩikĩrie gĩcokereria, ndirikana nĩ gũkũnengeria cekeri either 300,000 Kenyan shillings kana 100,000 Kenyan shillings harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wekĩra paybill ya 137171, account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99, gũkũnengeria ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 kũrĩ mũhotani witũ wa kana, wa gatatũ kana wa kana. Tũgĩcokereria no twambe tũgĩikĩrie, no ndirikana ngĩcokereria nĩ 137171, account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, ũkwĩhotanĩra 100,000, 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Ke twambe tũikĩrie, tũgĩcokeria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6, ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe, hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Regina wa mũgũnda, ngagĩkuona no hau hakũrekera mũndũ wa gũtũteithia, no Ngai atũteithirie, and we totally understand. By the way, Regina, itua rĩa kuohana ti itua rĩkoragwo rĩrĩ hũthũ, koguo toguo wauga hau nĩwe na Ngai waku. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Mbui tuned in, say hi to the man of God. Paris Joki wa Maragwo, nawe ngagĩkuona. Kĩarie Charles, Ngai andeithie gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ angĩ. Thanks, Reverend Hosea, for this awakening call. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Mũcobi, ngagĩkuona ona wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, wĩ mĩtambo-inĩ, na andũ aingĩ mũno makĩria. No ngũthiĩ gũthoma na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciao, na tũrĩ na ciringi 300,000 kana 100,000 iria tũkwenda kũnengeria mũhotani witũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ harĩa thĩinĩ wa paybill ya 137171, account name nĩ gwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra 100,000, 300,000 and 10,000 Kenyan shillings. Tũgĩetha mũhotani witũ, akĩoneka nĩ tũkũmũnengereria cekeri atuĩka wa gũkĩamũkĩra thimũ yake. Koguo nawe ririkana, nĩ harĩa thĩinĩ wa 137171, account name nĩ kwandĩka ndemwa K. Mũhotani aretwo Dominic Karanja. Ndiũĩ kana nĩ agĩkorwo akĩamũkĩra thimũ yake, nĩkĩo ngwĩra waikara hakuhĩ na thimũ yaku. Koguo Dominic Karanja is our third winner, na nĩ agĩkorwo agĩkĩamũkĩra cekeri ciake. Koguo Karanja, wĩ mwega? Ĩĩ, kwega mũno. Nĩ tũgũkwagĩte o hanini. Ĩĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena ũyũ wa Mũrang'a. Mũrang'a kũhana atĩa? Mũrang'a gũtirĩ na heho, no kũhorera. Wĩ Mũrang'a mwena ũrĩkũ? Ah, Kangĩma. Kangĩma? Ĩĩ. Nĩ kũndũ kwega kũu. Ĩni. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171? Ĩĩ, nĩ ngũgeretie. Ngagĩkũnengeria ciringi 300,000 nderwo nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ. Uu, 300,000? Yes. Ĩĩ, thengiũ mũno. Ni karibu sana. Ĩĩ. Ũkĩgĩe na ihinda rĩega na tũgeithanĩrie kũu Kangĩma. Haya, na inyuĩ taguo. Asante. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dominic Karanda na mũndũ ũgwĩtwo James Jenga. We following from Nanyuki, my brother Reverend, I'm a witness you saying the truth. It's Bishop Jenga from Nanyuki. Kipindi kĩega, asante sana. Kate Simon Wanjĩra, na wĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu wĩkuo, na mũndũ ũgwĩtwo Twist Ngororo, Jeff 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 Joseph wĩ kũrĩa naye akĩ kũrĩa mwena wa Happy Church, na mũndũ ũgwĩtwo George Turbulence wĩ Kia Mwangi. Nĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo. Mary Hector wĩ kũrĩa Gaturi, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo. Nĩ tũgagĩcokereria gũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na tũkwaria ũhoro wa kuohanĩra, na no andũ aingĩ nĩ mara struggle na ũndũ ũcio. Nĩ tũrĩũka twarie ũhoro wa forgiveness. You need to go through a series. Yeah, actually ĩyo rĩ nĩ topic very wide, eh? Na ĩkwenda nĩgetha mũndũ akinye handũ atuĩke nĩ egwĩtĩkĩra atĩ no ohanĩre rĩ, nĩ ekwenda gũtwarwo a process, eh? Nĩ gathabarĩ. Because as we are saying, some of those scars, they are very bitter memories, eh? And then kĩrĩa gĩturaga mũndũ nĩ rĩrĩ, they are life changing. Maũndũ mangĩ mokaga makagũrũra mũtũrĩre waku completely. Yani warora mũtũ ũngĩathiĩte, okay, ndũĩ kana nĩguo ũngĩathiĩte, but now it's life changing situations. Yeah, ũgakorwo mũtũrĩre nĩ wacenjirie Kabisa. biũ biũ, atĩ ona wageria na nĩ ngwĩria ndakwĩra, andũ acio amwe mokaga wobici gwakwa ũngĩ rĩngĩ ona nĩ mĩaka mĩingĩ yahetũkire, no mũrĩ mĩario-inĩ nĩ harĩ kaũndũ arĩgweta. Ka experience ka ũndũ ũrĩa wamwĩkĩrire that scar, ũkona maithori maitĩka. And Rev, kĩrĩa tũtwĩraga andũ, na as much as tũrahona kwĩyũngania kuma kũrĩ situations ta icio, it's a lot of work. A lot of work. Kuga atĩ situation ĩno ndĩkũni define rĩ, atĩ nĩ gwathire ũrĩa gwathire, ũgacoka mbara nginyo ũkeyoya rĩngĩ ũkeribariba, ti andũ aingĩ mahotaga, na no tũka understand. Ĩĩ, na rĩu rĩngĩ tondũ ona tũtitigĩtie ndagĩka nyingĩ rĩ, no harĩ kaũndũ kangĩ ndingĩenda kwĩra mũtwĩroreri ga kũmũteithia kũhona those scars, eh? Na ironda icio cigĩkorwo ciĩ thĩiniĩ. Nako nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wa kwĩrora. You know? Nĩ wega kwĩrora. No zizi, kũrĩ hĩndĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, no ũgĩe na condition. Wagĩa condition ĩyo rĩ, ndagĩtarĩ athiĩ akwĩre atĩrĩrĩ, ah, ũtigane na cukari, ũtigane na kĩ, na agũtarĩre tũindo. Njohi, indo iria Wona? ingĩ ciothe. Kana okorwo nĩ maũndũ megĩmainie na heho na kĩ, agakwĩra ũrĩa ũrĩhumbaga. Na koguo rĩ, rĩngĩ ona ũkonaga mũndũ nĩ mũthenya na ekĩrĩte kĩgoti na kĩ na akeyoha. Ena urara. Nona rĩu rĩ, nake mũndũ wĩna scar na nĩ iguaga pain yayo, nĩ wega kwĩrora, tondũ kũrĩ maũndũ mamwe, ah, onokorwo nĩ matuĩkire scar ĩyo, ũgacoka ũgakora mũndũ no arageria gũcoka maũndũ-inĩ macio, ũgakora rĩu handũ ha pain ĩrĩa ĩrĩ scar-inĩ Kũhona. ĩnyihe rĩ, nĩ kuongerereka ĩrongerereka, ruo rũu rũgathiĩ na mbere na kuongerereka. Naguo nĩ kuo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩrora, wĩiguĩre tha. Nona ũrĩa tũiguagĩra andũ tha rĩrĩa mena condition, nĩ wega rĩmwe kwĩiguĩra tha, no kauga nĩ tondũ wa this scar and this condition, yeah, there are some things I must let go. Go. Nona nĩ ũkoraga rĩrĩ no zizi, na rĩmwe maũndũ maya nĩ maratwaragia rĩngĩ ona twaria gũkũ mĩtambo-inĩ, magacoka makarehe ngũĩ nene mũno. Nĩwona, as a woman, nĩ harĩ mũndũ akuoya ũrĩ kairĩtu, a virgin, very innocent, akuoya akũruta kwanyu, wathiĩ wa waikara kwa kwake, wacenjia rĩtwa kĩbandĩ, wanjia gwĩtanio nake. Aiga no mbuĩ igakũrwo. Ũkenjerwo mbuĩ kũu. Ũkeneana, ũkeyendia, ũkehotha kũrĩa gwĩtagwo kwĩhotha biũ, ũkamũciarĩra mwana wa mbere, mwana wa kerĩ, wa gatatũ. Rĩu ndũĩ, rĩu nginya mwĩrĩ nĩ wanjia gũcenjia, tondũ nĩ nomo mũndũ ũyũ rĩ akanjia kũgarũrũka mbara. Gũkũnyarira. Gũkũhũra, gũkũnyarira. Niĩ ndanacemania nginya na atimia nda ĩkauma nĩ kũhũrwo nĩ mũthuri. Those kind of things, eh? Maũndũ maritũ maritũ atĩ to nguraro ciana thĩinĩ, emotional Nginya nginya cia physical mwĩrĩ. Ũkauma nacio, finally agagũtiga, mũgatigana. Nona no rĩu rĩ, arũme no arũme, thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ, ona ndũhonetie nginya E thoko. nguraro, eh? Akahe. Nona e thoko na akagĩa na mũndũ ũngĩ na maũndũ macio, na akanjia gũgũtũmĩra na kĩ, agathiĩ na mbere na gũkuongerera ruo rũu. Rĩu rĩ, nĩ wega kwĩiguĩra tha, number one, kũngĩhotekeka, eh? Akorwo nĩ social media-inĩ, please ehera, ehera kũndũ mũracemania nake. Block. Nona. Mũblock, mũdelete na ũmĩignore. Ĩĩ. Number two, nĩ kũrĩ arĩa magĩkinyaga handũ rĩngĩ ona ndanahikania, no ũkĩnina, akĩnina mweri ũmwe ĩrĩ ũguo rĩ, akanjia gũkwĩrirĩria rĩngĩ. Ah, ah. Akanjia gũka gũgũkinyĩra, eh? Nĩ wega kwĩiguĩra tha ta mũndũ na ũkaga sometimes gwĩcokia, ũkaigua mũndũ ũngĩ acokete mahinda merĩ matatũ. Rĩa mbere ahũrirwo na njũgũma, rĩa kerĩ akĩrutĩrwo kahiũ, rĩa gatatũ nĩ banga, rĩa kana nĩ slasher, na no arathiĩ agĩcoka. Nĩ wega kwĩiguĩra tha ta mũndũ na ũgerie as much as you can, ũgerie kweherera Ruo. Maũndũ marĩa magwĩkĩrire nguraro ĩyo, tondũ that scar, waga kweherera maũndũ macio mamwe, ruo rũu rũtigathira. Na rĩu ona rũragia andũ arĩa angĩ, angĩkorwo hena andũ involved, tondũ ta rĩu aciari aku matingĩkena makĩona ũkĩgerera maũndũ ta mau, ciana angĩkorwo hena ciana, rĩu nginya relationship yao na ithe nawe nao, tondũ no maũndũ ma matters of the heart cikoragwo i very complicated mũno. Ĩ, ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita tũtingĩhota gũtaũkwo, but ũngĩhota kaba kweherera. Yeah, if you can, maũndũ macio mothe, ona rĩu to ũhoro-inĩ wa kĩhiko, nginya maũndũ-inĩ maya mangĩ twĩkaga ma mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa wageririe gwĩka ũkĩrehe nguraro mũtũrĩre-inĩ waku, it is good as much as you can, eh? Mũribera. Nĩgetha ũgerie kũ relieve ruo rũu rĩ, nĩ wega kũgeria kũmeherera, ũkageria gũthiĩ ikinya gwa ikinya. Mamwe nĩ tondũ wa ũrĩa tũrikĩrĩte thĩinĩ wamo mũno They rĩ, take time. No ma take time. A lot, yeah. Nona. Ti gũkĩra na ũkauga. Ĩ, ti gũkĩra na ũkoiga. Ta rĩu noguo ndĩreraga anake acio ndĩraragia nao ira, ngamenya niĩ ndienda kũmwĩra ũhoro wa kũhonoka, no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ũrĩa ũngĩhota kuma addiction-inĩ ya njohi kahora kahora. Rĩu ndĩramera okorwo ũranyuaga ithatũ, tũgĩũka Wednesday, At ndĩrenda least ũnjĩre nĩ nyihie ũtigĩte, nĩ ũnyihanyihĩtie. Tondũ ningĩ ona kũ withdraw all of a sudden, nĩ there is he maũndũ, ona ndikĩrĩ ndagĩtarĩ, but ndanaikara thĩ na mandagĩtarĩ, ndũngĩeheria o rĩmwe, tondũ mwĩrĩ nĩ ũmenye no nginya ũtware kahora. Rĩu ngakĩmera rĩu rĩ, angĩkinya handũ rĩu nĩ ahota kumĩra biũ rĩ, okay, nĩ gũkĩrĩ na scars iria irehagwo nĩ njohi. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ atigirwo nĩ mũtumia, nĩ tũrĩ na cases icio nyingĩ, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũ provide for the family, maremirwo kũ perform in the family. Rĩu rĩ, angĩthiĩ ũguo atuĩke nĩ aumĩra, angĩthiĩ akinye handũ acoke njohi-inĩ ĩyo, atuĩke nĩ arĩikaranagia na arata arĩa ararĩ nao mĩrevi ĩyo, athiĩ ũguo acoke njohi-inĩ ĩyo, pain ĩrĩa, tondũ andũ acio makoragwo na pain nene, no zizi atĩ mwaragia nake ũkona nginya nĩ ararĩra, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. Ndĩrarĩ no mũira aranjĩra ona thaa ici arakoma kĩbanda-inĩ, na ararĩ na family, mũtumia nĩ aroirwo nĩ andũ ao, marauga rĩu rĩ, tingĩgwĩtĩkĩria ũikare na mũirĩtu witũ. Ũhana. Maramuoya rĩu, aranyonagia nginya gũkũ ũrĩa arĩtwo nĩ rwagĩ atĩ arakoma kĩbanda-inĩ. Nona rĩu rĩ, ndamwĩra ndĩramũteithia ũrĩa agũtiga njohi. That is already a scar, tondũ arona ũrĩa amenetwo nĩ andũ kĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnyita ũgeni gwake. Rĩu rĩ, angiuma rĩ, scar ĩyo ndũĩ ĩrĩ oho. Rĩu kĩrĩa kĩngĩmũteithia ndakaigue ruo nĩ kwaga gũcoka maũndũ-inĩ ma kũnyua njohi, maũndũ-inĩ macio mamwĩkĩrĩte nguraro icio. And so mwĩroreri wakwa wa Kameme, we ũragerera pain ya mũthemba o wothe, geria kũrora maũndũ macio magwĩkĩrire pain as much as you can, wĩrore, don't go back there. Tiga gũcoka relationship ĩyo, ciĩtagwo toxic relationship, ũgecokia. Just try as much as you can to stay away kuma maũndũ macio. Nĩ ngatho mũno, na ningĩ nĩ tũrĩkĩaria ũhoro wa ona forgiveness, no nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria no nyende twekĩre hihi mũndũ angĩkuona nĩguo tũkĩrĩkĩria hihi na njĩra ya mahoya. Ĩĩ, thank you mũno. O ũrĩa ngugĩte, marĩtwa makwa nĩ Reverend Hosea Kariũki wa mwĩ wa moni maitũ, na hunjagia kanitha wa Happy Church Ruiru, the Dream Center. Twĩ harĩa Thika Super Highway, ũkiuma na Thika warũga Way Bridge, ũrore mwena waku wa left harĩ na betũrũ ya Rubis, arabu Happy Church twĩkĩrĩte ibaũ nene mũno. Ũkiuma Nairobi wakinya Kimbo harĩa Nips College, ũrore mwena waku wa ũrĩo nĩ ũkuona hema nene, Happy Church the Dream Center. Kũu nĩguo hunjagia, twĩna mũtumia wakwa Pastor Spora na atungatĩri angĩ arĩa tũkoragwo twĩ nao. Ũngĩenda kũnyona no ũnyone kũu hĩndĩ o yothe, na nĩ tũkwaria na ngũteithie ona ũrĩa ũngĩnyihanyihia ruo rwa irema icio cia mũtũrĩre, irema icio wĩ nacio, ũrĩa ũngĩnyihanyihia. Niĩ ndanakorwo ndĩ ruo-inĩ rũu, na koguo na no hote gũgũteithia. Namba yakwa ya thimũ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnyita na thimũ, na mũno ndingĩenda ũnyandĩkĩre message, tondũ rĩu ngĩrĩkia kũheana namba ya thimũ, cikũhũrwo irũmanĩrĩire, koguo ndingĩoya thimũ yaku. No ũngĩandĩka message, ona ndahurũka harĩa ndĩ relax, nĩ ndĩona message, nĩ ndĩkwandĩkĩra, nĩ ndĩkũhũrĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 895977. Ndĩmĩcokere o rĩngĩ, 0721 895977. Na no zizi ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, No ngeithie maaskobu akwa. Yes. Na nĩwona askobu ũcio rĩu nĩ rĩa kerĩ gũtũrũmĩra. Bishop, yes, ũcio ekũrĩa Nanyuki. Nanyuki. Yeah. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma mĩtũrĩre. Na nĩ ngwenda oke. Na nĩ ũranjĩrĩte tũrĩ gĩathĩ nake. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda mũmwĩte, ngwĩciria nĩ ngũtiga namba yake gũkũ nĩgetha mũmwĩte. Nĩ ndamũgeithia arĩ Nanyuki na ndageithia mabishopu makwa othe, apostolic leader, presiding bishop na all the overseers na Nozizi. Mweri 16, Saturday ĩyo ĩngĩ. Saturday ĩno ĩngĩ Tiga ĩroka. Tiga rũci. Tiga oke. Tiga oke Saturday ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mũnene mũno mũno harĩ niĩ nĩ tondũ rĩu ndĩ father in law no mũthenya ũcio nĩ ngatuĩka officially father in law. Father-in-law, okay. Kairĩtu gakwa nĩ kareka ũhiki. Oh, congratulations. Tũgakorwo hau Happy Church na reception ĩgakorwo harĩa Sports Club. Na koguo eroreri akwa a Kameme TV hamwe na Nozizi ndiakĩmũnyita ũgeni ũhiki-inĩ ũcio. Na nĩ ngagĩkena nĩ kũmuona. Mwathani amũrathime. Congratulations. Amen. Tũhoe. Nĩguo. Nĩ twacokia ngatho Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irema ici cia mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia cihone. We Ngai witũ, kiugo gĩaku kĩrauga thĩinĩ wa Jeremiah 30:17 atĩ we nĩwe ũtũhonagia nguraro iria tũgĩte nacio cia thĩinĩ. Mwathani, ndahoya mũndũ wothe wĩna nguraro na nĩ ĩramũtura, ĩmwe ĩkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa endete mũno, ĩngĩ andũ ehokete mũno, ona rĩngĩ ona angĩ nĩ atungatĩri ona kana mũndũ wa hakuhĩ nao. Mwathani, ndahoya ithuothe Ngai, o kũrĩa tũgurarĩte na kũrĩa twĩna irema ciratura, Mwathani ũtũhonie. Honia bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũno makĩria na tũgakena mũno na nĩ kuoya mathaa maku na gũka kwaranĩria na ithuĩ. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩre tũkinye gaturumo hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Sarah Kariuki, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩrorera, asante sana. Tũrakinyũkia ikereka rĩa nyũngũ ya rĩkĩra.